Thutha wa riboti kuhithuka ciĩgiĩ endia amwe kwendia makorobia matakinyanĩirie ikĩro, rĩu ngwatanĩro ya endia matunda maya nja ya bũrũri nĩ ĩkinyĩrĩirie kuuga gũtirĩ matunda ma kwendio nginyagia ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo rĩkinyanĩre. Ithuĩ ta exporters nĩ twahotire kũnyitana nĩ ũndũ wa challenges iria tũrageragĩra o kambuni na tũkĩhota kũiguithanĩria matunda maya no ta tũmarũgamie o kwa ihinda inini nĩguo matunda maya matuĩke ma gũkũra. Kũringana na endia ya thoko ya matunda maya nĩ gacĩrĩte na rĩthugunda o rĩothe rĩa kũgũithia gĩkĩro kĩa matunda ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria kũhingĩrwo wendia wa matunda maya kaimana. Itunda nĩgetha rĩkorwo rĩkinyanĩirie maguta marĩa mendekanaga rĩendaga rĩkorwo na 10% oil content na 21% and above dry matter. Itunda rĩu rĩkinyĩtie hau ona rĩathiĩ ona kana tiage kũrĩtwara ripening room no nginya itunda rĩu rĩrĩruha na rĩruhe ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ endia nĩ mũgĩte ũrĩa wendia wa matunda matakinyanĩirie ũkoretwo ũkĩiga wendia wao hatĩka-inĩ. Korwo rĩu we wĩ exporter wetereire mbeca ũratũmĩrwo claim no watũmĩrwo claim ũkerwo matunda matieruhire nawe ũkarigwo nĩkĩ kĩratũmĩrwo thaa ici matunda matieruhire. Kwahanĩka ũguo kĩrĩa mekaga nĩ gũtũgũrĩra bei nini, bei ĩthĩ gũkĩra mabũrũri maya mangĩ na tũgacoka tũgathũkia rĩtwa rĩa matunda maitũ thoko-inĩ ya mabũrũri. Ona kũrĩ ũguo endia nĩ morĩtie mũrĩmi kũgĩa na wetereri magĩtanya ũtui wa ikorobia rĩa Fuete nĩ gũcokereria kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kerĩ. Gũkũ naguo mũthemba wa Hacio kĩambĩrĩria gũtuo kĩambĩrĩria kĩa mweri wa gatatũ wona rũhonge rwa wendia wa mboga na matunda rwarĩkia ũthũrimi waruo. To the end farmer angĩeterera atue itunda rĩrĩa ihinda rĩakinyĩrĩra no one mbia nyingĩ gũkĩra gũtua itunda na ihenya rĩtarĩ ikinyĩrĩru rũthiĩ rĩteo. Matunda nĩ maretio o mũthenya nĩ tũrabokera thimũ cia gwĩtio matunda no na ithuĩ tũrenda kũmatũmĩra matunda marĩa makinyanĩru nĩguo thogora wa batari ona ithuĩ tũhote kũgũrĩra mũrĩmi thogora mwega. Harĩ mwaka mũhĩtũku bũrũri wa Kenya wendirie makĩria ya tani 461 cia makorobia nja ya bũrũri ikĩgerekwo kũrehera mũrĩmi makĩria ya ciringi bilioni 7.1. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.